Yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyitio geni ro ringi ni rucini rwega rucini rwa kirathimo ni tariki cigana 28 mweri-ini wa itatu ngunyitio geni na nigetha tukorwo tugigikinyukithania ikinya gwa ikinya thiini wa ikereka riri ria NJUKI MUHUNGA IRUA tukimurika maria mekereirwo uritu thiini wa ngathiti-ini citu twina kijana mwalimu Ngugi rucini rwa umuthi na ni ngatho muno makiria ni tondu wa wikorwo gikinyite Hazak na ni wega muno makiria ni tondu nae mwiroreri wa gukorwo githie na mbere na gukinyitanira na ithuĩ ngwiraga mwiri aitaga nyoko na mutomwe nduri watura ng'undu kana mugogo umwe ukihingiriria irioko hindi ya tugutwara tukiri hamwe ni tukuonganirira ugi ni tondu gutire gitatuirie kiria kingi imwe kwa imwe twaririe ni tondu wa mari gikorwo kiri namo nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukionganirira ugi. Zak, karibu sana kwero atia. Asante, gutire na uru. Ndaigua ningi wambia na thimu. Na niguongerere atiriri muteng'eri uri na mutengerania ri gutire utauma niguo riu ri Raila na Ruto ri ona off camera ri 07 ndurakiririkana mari mwena umwe nigetha bururi uhie na gugithio ICC ona Ruto ni araugire guo muthenye na rutha ici me opposite na nona mitugo ira mambiriria bururi mwirore muno mwirore muno matigatucokie haria twari na riu ni mekwenda merwo andu aria maragia na Ruto tondu ndiaragia nake ri mamwire na aria maragia na Raila tondu ndiaragia nake ri mamwire trade iyo riu mambiriria ya kuingirira property ciene na kuiya biashara ciene na maundu macio na njuragano matiraturoria handu hega na andu aria makanitha marauga kwario ri marauga wega o uria gukeranu mundu urethukumira na mundu urathie wira rucini rwa umuthi ri ndarenda kumenya uria mekwirana arenda aroke kibarua kuguo ona ndirenda kumenya uria mekwirana no ni marie matutigithie riu nginyaga hau twakinya tondu kuri andu mararirie na niweka wega ni kugweta mubunge wakwa witagwo Kimani wa Icung'wa niwe werire andu ni tuguthie kwioera muthuri ucio agirirwo kwe munyite as we speak iyo itagwo incitement to violence na ara incitire andu na andu maraigua na marathie no utanona miti gitemo no utanona bikoni igikirwo no utanona ng'ondu igikuo iyo ni incitement to violence in a country irumagirira rule of law uria twerirwo ri that guy should be in ni agirirwo kwandikite statement nigetha akinyo igoti-ini rucio for incitement to violence na family ya Kenyatta no mwaka egitirwo ona ndire ndona andu magite gitio kia former president taya mekuo ati o muthenya maramugweta maita maingi uria maragweta agenda mumene fiu ruriri-ini no meruriri ruriku rwao maigite na hau marathi makaruria ithui ni tutite atongoria ona acio turauga manyitwo ni tumahete gitio ona ndiramwita member of parliament wakwa ni ndimuhete gitio tondu we wathurirwo acio angi ni matiathurirwo no ni agirirwo acokie ciuria it doesn't matter ndungira andu ati ni turoka tukayoere migunda ya mundu iyo yitagwo criminal trespass acio marathire kuu ri iyo ni criminal na icio ni ona wacieta gunzi ona wacieta atia they are criminals na mandaganyitwe ikao na Moses Kuria ri ni aririo ona kene athie andike statement mauge niki moi uhoro-ini wa andu acio tondu ndingiuga undu ati ndirauga andu mathie macoke maroke no muhaka ngoro ya andu ndiririte ndi na andu acio riu angoro ni woroire nguthi uratwara mugunda-ini wene nigetha meke maundu maya we cannot have a country like that ati mundu areciria o arugama microphone-ini akera andu ni tuthie tugathukie property kai andu magite gitio ati na former president na family ya Kenyatta andu acio matuhete president eri na andu acio ungithoma history kuri o maundu mekitwo
ni president acio eri kuguo ni twagirwo ni kumagitio to muhaka wa agree nao hindi ciothe. We must defend them. If you are a follower of the rule of law, no muhaka tu defend kila mundu. Gutire mundu deserve ite uguo. Na ni twakwirire narrative ino ya hasura na kiria ati kwina dynasty na hasura riu ri. Ni weno. Haya, unjire. Riria gugoka kuingirwo ri. Wendo ri dynasty kwanyu mukuru wa Nyagathanga. Githe tigyo turawire ma define dynasty no na hasura no. Mundu no mundu wothe gutiri andu matakao me thutha wake kana mbere yake economically. Ona ungithie kuria kuharu muno siramu-ini ni kuri andu aria matamburitwo no kuri dynasty ku no kuri koguo kungikerwo uguo niguo gugiko kana ni class war iri kugia ri ati aria matari meragwo riu mwagite tondu ahang'ania mena cio ri ni tari o moire ri na nginya families umenye no kuri kwina mundu uri na kwina mundu utari uyu utari ri thiini wa family yanyu ri eragwo atiriri wagite tondu Kihumo ena cio ati we wokire media ukigirio ngioke wa kwanyu riu nigetha kumene hindi ria hakinya hau reke tutete tha ici tutetere family ya Kenyatta o toria family ya Moi yaheirwo gitio tumatetere tondu twaga kumatetera ri ni tukaga mundu uria ugatutetera ithui ihinda ritu ria kinya na ni riguka going by uguo riu andu marathie ri na Kimani we icungwa wirore muno going by uguo andu marathie ri twina bururi tutina bururi. Aya, tareke tugira thini wa gatheti-ini na thengio muno makiria tukaingira thini wa gatheti-ini citu tukwambiriria na ndeto ino ya andu maretwo goons na aria marakorirwo magitharikira mugunda wa retired president Uhuru Kenyatta. No mbere tukinyete hau no wega ngoroge kuririkania no twarire kwitukira Facebook kama MTV Kenya, Twitter kama MTV Kenya, ngwiraga twatuika kana atuika ni no rutikuga ati ithinjwo na tugethia goro na mbere no wega nguririkania ni na mbeca 300,000 na irio ukorwo kinengererio ni non season mwari wa ngethe tukiinikiriria kirekariri ria thaa imwe na njira huthu muno makiria kwitukira 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 paybill number 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 ni muhotani witu wa mbere ikigira thaa imwe cia rucini imwe kwa imwe thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ka mbere na turerwo uhoro wigie maundu maria marathiete na mbere kana marathire na mbere na thiini wa rivoti no rauga goons raid Uhuru led amid demos na tugakirwo uhoro wigie andu aria marakoirwo magitharikira mahiu na marakorwo magicina ginya indo thutha wa mikana gukorwo igikineheanwo ni atongoria matiganite. Turerwo ati nyanake ici irokite cina kibikibi na kuria roho irakwirwo igitharikira kambuni ya Raila Odinga marakorwo makithukagia icio. Atongoria a mwaho wa Azimio marakorirwo makirurungana kuria mwena wake akawa gware muthenya wa ira mwena wa Kivira Mathare kuria marathie na mbere na guthingiriria ciigie garama ya muturire. Ni riboti nene yambiriirie karatathi kana bainya 5-6-7 na karatathi kana bainyanya. Karatathi kana bainya niko kararia uhoro wigie uria mugunda urakorirwo gigitugutwo ni ukuona hau na uria mahiu marakorirwo ringi magikuo. Ni ndirona ino thiini wa watho witagwo criminal trespass na andu tigai kuhuthirwo uru na twire jeshi ya nduthi tondu ni marutaga wira mwega andu nio matu transporta from point A to B na ni matororagira nginya security mutigetikire kuhuthirwo uru ni siasa ici ati riu ni kuronekana fiu kwina target ati Raila ni ara targetwo family ya Odinga ni matagetetwo na family ya Kenyatta ni matagetetwo noguo niguo kuri na tondu ni kwaririo na ni kuiyo ni amaririe andu mutigetikire kuhuthirwo na mitugo yo riu tariu ungicemanio nawe ukuite ng'ondu yene ri uthitangirwo robbery with violence ri ndu ni ukuohwo maisha o uguo giciragia ni muthako wa kiria wa siasa wohwo maisha tena ri uguo niguo turenda ta bururi niki gietumite kwage tolerance ati no twage kuiguana nawe ona meciini kai tugiguanaga hingo ciothe githi andu matikararanagia githi mundu to agikorwo na opinion ihana
itahana tere yaku we ugikoragwo nayo tolerance ino ri ni yagirire haha ona tu kwira andu ati institutions ciuge no ni tolerance ndatigirire retired president ni maheagwo security ni maheagwo giteo morally ona noguo wega ona gikuyu tutakiri hindi turi tuarania na atongoria itu ni tumaheaga giteo o uguo tumaheaga giteo ri tutitige kugayukania ati gikuyu kimene uyu na kimene uri ungi kai miaka ingiroka miaka 10 ri andu aria me wathanine ni magakorwo wathanine miaka ingiroka 5 ri iyo na kana iri tondu maundu ni magithiaga ona andu ni mahaguragwo ni igoti no kana ni gugakorwo na andu acio riu mararia tha ici no ni mabete kuruta mukana na makoiga mirugano yathie na mbere niyo magwika ona ndo ikiripu icio twinacio you must also respect other people and their properties koguo ironeka tari njira imwe mabete kuruta mikana mirugano ino ethire okorwo ti uguo ndio gugutharikirwo na mirugano by the way kindu andu mataramenya na ni wega tutaurire mutwiroreri haha ri uhoro wa maandamano wiho thiini wa katiba article 37 ni witikiritio ona tigane hari aringi borithi ciukaga makarehe violence ri na ni ndaigua watariria wega muno urakiri ground ungirora kuria Kawangwareri mururungano urari peaceful hatiri kindu kia mundu kirathukirio borithi niyo mokaga magatuma andu matuike violent no on the other hand no ugikoragwo na guns na nitwerirwo ni Mike Sonko na ni uhoro we thiini wa public domain ati ona aria me mwena wa thirikari no moke na mathukie we ugire wega muno ithu ni tuaga ngari tugathie tugacicina kiripu icio githe itikirikuo magathi magacicina nigetha kuoneke aria neo riu uracoka kaigua Kindiki ati ni ekurehe wathoi ati mundu gwathukio ri ukariha na ukariha mbeca cia guthambia mundu uyu ungi gugiuka na plant maundu riu ucio no watho hana riu yo ni create even more anarchy na ate muthuri ucio mumweta professor mendi tutiguthie uguo we can't picketing maandamano nijitikirie ligo mundu kuingira mugunda wori ungi tigwitikirie iyo ni criminal trespass kana kuringa nyumba ya mundu kana kugutha nyumba ya mundu kana kugutha mundu kana kumuiya kana kuiya mundu tondu iyo ni criminal riu ona kana urenda kumishuga koti ati ri tutingithie na muthiire ucio tutingithie na muthiire ucio riu IG ri ni agiri gukorwo already andikithitie statements njiganu kuma kwi andu acio makiri tondu arakioneka tari wa thirikari ri mwena wa thirikari ni mandikite na IG ndugatuike mundu ati wa kuhura opposition muthenya mwe opposition ni gituikaga thirikari kai hau igika ati githe ndiri hau government in waiting muthenya uria gatuika thirikari ndukana taria mahuraga ngi makofi mukora mwehere bururi thirikari ikaga atiriri na nituri meraga haria meka wega ri nituri meraga ni meka wega no haria mahitia itutuike fair tondu tukiri haha haria meka wega tukamera ni meka wega no haria mahitia na haria marorete kuhitia tukameraga mutireka wega tondu bururi uyu ti wa andu eri bururi uyu ti wa IG bururi uyu ti wa borithi bururi uyu ni witu ithuothe gutire mundu utari na right to protection security na thayo kana ndi urathi ku demonstrate ri nawe uigire mundu uri ungi thayo nawe urathi kuga kana wina point against ni urakiuga former president ni athukirie ikono gutura kwiragwo uguo ni tao meho meri 6 niki mekite nduririkana Kibaki aingiririe ciana na thiko 3 kiria free primary education akeiga bible thutha meka 24 ya Moi akeiga bible uguo ya kwihita kuria Uhuru Park augire ciana ciothe ni coke thukuru akirwo gutire na infrastructure akimera ciana ci thukuru ri ni thukumenya uhoro cio ona ndukametie uniform mathie cukuru ni uririkana Kimani wa Maruga magithie thukuru na andu angi andu agima matathomete magikate magithie thukuru riu kugaga ati thirikari ni heo kahinda tha icio riu hau turi ni kimekite mieri 6 riu ri ati turari soti riu guturaga maugaga thirikari iyo iriga nginya riu makera andu tugakinya riu ha tukinyite ati thimu iyo ere migunda ugakora andu gwaku magithima mugunda waku na megikiraga beacon
Ndego marauga nĩ kũrainirwo atĩ nĩ gwathimano na makinya. Bũrũri ndũtwaragwo ũguo. Tũthikana maithano. Kihumo bũrũri ndũtwaragwo ũguo. Aya. Na kau karuti kau agoro niko marenda rĩ. Ndũĩ gatigũkora mũndũ ũmwe. Gegũkora andũ othe. Mũndũ ndakanarũgama meciria atĩrĩrĩ atĩ no ũthiĩ ũgwatie mũtitũ wae ũcinĩra nyũmba. Kana no ũthiĩ insight andũ mage gũkana tuĩka rĩu we nĩwe mekũgarũrũka. It's just a matter of time. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩathana forever. Tũranagia atĩrĩrĩ kaĩ Alexander the Great matũire. Nĩ matũire. Nebukadnezar nĩ matũire. Mathire. Ona angĩ matiakĩriganĩrire. In another 200 years no gakorwo agĩtũririkana. Hĩndĩ gwĩkagĩtwo atĩrĩrĩ na ciana citũ nĩ ciũragirwo nyingĩ mũno. Nĩ kwarĩ andũ marũgamagia ngari bara magetia mbeca. Nĩ kwarĩ andũ mokaga nĩ makĩte na structure nyũmba ya ngoroba mbeca rĩrĩa nyũmba ya ihiga nyũmba ya mabati okorwo kwĩna ng'ombe nĩ tondũ o matire. Nĩ hau tũrenda gũcokia bũrũri. Na nĩho ngwĩrire narrative ici cia kugaga andũ arĩa mena indo nĩkĩo twagĩte rĩ. Icio narrative nĩ very wrong. Na mũndũ ũrĩa wothe ũrekĩra andũ aitũ anini meciria ta macio atĩ no ũthiĩ kwa Kihumo wĩyoere thimũ yake tondũ ona tondũ enayo nĩkĩo wĩ ũtarĩ. Aragũria thimũ ya goro nĩkĩo ũtarĩ. Atĩ nĩwe ũkũharĩtie. Na hĩndĩ ĩyo we wĩina position of power ya gũcenjia maũndũ. Tondũ andũ aya githĩ tio makĩrĩ na thirikari. Mũndũ ũrĩa wĩ na thirikari githĩ tuo gĩcenjagia maũndũ. Nĩkĩ maretigĩra former president ũguo. Mũndũ nĩ akĩoire rũhiũ na nĩ aneirwo kĩa wega. Na mũthuri agĩthiĩ na akĩritaya na agĩkira. Rĩu we wokĩra rũcinĩ handũ ha wĩcirie ũrĩa ũgũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere mĩaka ĩyo ũraheirwo mandate. We ũreciria ũhoro wa gũcokia andũ na thutha. When will we ever look forward? Thank you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteterithia kana kũkĩũria ciũria igĩrĩ ithatũ. Nĩ tũthikana namba ithano. Mike Sonko nĩ athiĩte igoti-inĩ mũthenya nĩ wa ira. Kũrĩa igoti arendaga igoti mũthenya wa ira kũrĩa arendaga igoti nene rĩkorwo rĩkĩregana kana rĩkĩgiria mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere. Mũcirithania Hedwig Ongundi nĩ ũrakorirwo nĩ ũracirwo ũcio ũratwarĩtwo mbere-inĩ yake kũrĩa arakorirwo akĩregana na rĩendekithia rĩa Mike Sonko rĩa kũgiria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Oroho nĩ arakorirwo agĩgĩatha Interior Cabinet Secretary na Inspector General of Police nĩ arakorirwo akĩmagiria nĩ kũrarĩ na mĩeri ĩrarĩtio nĩ IG ya gũikia ngono gwĩciria atongoria arĩa makuoneka mĩrũrũngano-inĩ. Na mũcirithania arakorirwo agĩkĩregana na rĩendekithia rĩa kũnyita Azimio la Umoja Leadership matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ tondũ wa gũkorwo makĩnyita itemi harĩ mĩrũrũngano gũgĩtuĩka mĩrũrũngano ĩno nĩ metĩkĩrie kũringana na gatiba. Na roiga it is the duty of regulating officers nĩ wĩra wa maabitha a borithi gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yakorwo ĩgĩkwo kũringana na watho ũrĩa ũigĩtwo hatarĩ na mũndũ ũragarara kĩhoto kĩa ũrĩa ũngĩ. Ona hĩndĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ tũtigane na ũhoro wa borithi na acio angĩ. Borithi mangĩaga kũintabia na mage gũtinda makiuga mĩrũrũngano ĩyo nĩ irigo metĩkĩrie andũ mathiĩ makarũrũngane rĩ, what is the worst that can happen? Kotangĩtĩkĩria andũ mathiĩ githĩ tũtirori nĩ Kawangware, which is a good example ya ũrĩa maandamano mathiagwo. Na twanona maandamano mangĩ kaĩrĩ politics tocio cia mbere gũkorwo na maandamano njĩrĩga gũkũhe ũhoro wa arimũ managoma, ndagĩtarĩ managoma, nurses managoma, clinical officers managoma, andũ aingĩ managoma, ona andũ a biacara nĩ merĩga kũgoma na magĩthiĩ taũni, ona ndionire thigari as such. No rĩu rĩ tũngĩtĩkĩria andũ aya magome na matware petition yao kũrĩa megũtwaraga rĩ, tũtige gũtindaga tukiuga mĩgomo ĩno nĩ irigo. Ati 37 igĩtĩkĩrĩtie wĩra wa mũthigari rĩ. Kwĩragwo mĩrũrũngano ya Raila Odinga ndĩkoragwo ya thayũ, koguo nĩkĩo ndangĩrekereria. No nĩ twaheirwo anja. Twakĩheirwo anja twakĩrirwo tiwe ũkorwo na thĩna. O aya no maugire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tuthiaga kũrehe bunjo thĩinĩ wa mĩrũrũngano yake. Na nĩkĩo marenda kũrehe watho ũcio rĩu wa kugaga mũndũ arĩhe nginya cost ya gũthambia nĩgetha nao moke magũthũkĩrie. Andũ acio mararĩ kũrĩa Northlands rĩ nĩ mũrũrũngano mararĩ. Aca. Ũcio ti wĩici.
Maratũmĩtwo nũ? Andũ arĩa mamatũmĩte githi matikĩonekete thĩinĩ wa media makĩaria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona number one gũtirĩ igoti rĩngĩgiria. Ona nikorwo nĩ niĩ judge njuke njĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna demonstration ya clinical officers kana ya ndingĩmagiria tondũ nĩ metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa katiba. Na maya ti mawatho ma mbunge, tũtiraria ũhoro wa mawatho ma mbunge kana bylaws kana mawatho ma borithi, tũraria ũhoro wa katiba. Ũguo no tũcenjirie katiba. Nĩ ĩtĩkĩrĩtie. Tũtikĩmĩcenjie. Githĩ tiguo rĩu aya maragĩ propose na mũtigetĩkĩre andũ arĩa othe a wendi mwega mũtigetĩkĩre gũcenjio katiba kwanza hau ha picketing. Ndũĩ ũmũthĩ nĩ Raila. Rũciũ rĩ no. Ndũĩ kĩratũ nĩ kĩgarũrũkaga gũkũ kũngĩ. Na tũrĩrwo hau no wega tũnoti andĩki a mohoro gatathiko kana namba 5 nĩ marakorirwo magĩcemania na goons na marakorwo magĩkĩtharĩkĩrwo na amwe marakorwo magĩte indo ciao. Nĩndĩronire na by the way ndĩyũragia atĩrĩ na nĩ mũrutaga wĩra mũritũ. Nĩ nyonaga mwaura wa ndũng'ũ kũrĩa thĩinĩ. Mwaura wa ndũng'ũ nĩ ndakũrutĩire ngũbia. Ũranyua tia ngaci na we nduma maandamano-inĩ. We ũgũkĩte nĩgetha wonie andũ ũrĩa kũrathiĩ. Ũgekora nginya kamera nĩ ũtunyirwo. Ũgekora nginya kũhũrwo nĩ ũkũhũrwo. Tarĩu arĩa marahũranaga matirenda kuoywo mbica makĩiya. Of course. Tondũ kũu nĩ kũiya. Waganu ũyũ rĩ mareka rĩ tondũ gũtiaga andũ goons ciũkaga cikaingĩra thĩinĩ wa ũndũ mwega. Rĩu bata nĩ rĩrĩ o mũndũ erwo. Na rĩu wĩra wa thigari githĩ ti gũkĩnyita goons ici. Tondũ ũcio nĩguo wĩra. Ndĩronire mũndũ ũratunyirwo nginya iratũ. Iko ũguo agĩthiĩ bara. Na nĩkĩo onaga kwerwo kũgĩe mĩrũrũngano na twĩrane maarĩ. Andũ nĩ metigagĩra kuma mũciĩ gũka Nairobi. He mũndũ ũraugire ona kũrĩa Kiserian. Arauga thĩna witũ ona ndũrarĩ kĩ tondũ gũtirakĩrĩ na mĩrũrũngano. No matatũ citirakuaga Nairobi tondũ gũtirarĩ andũ agũthiĩ kĩ? Agũthiĩ Nairobi. Koguo rĩ no wega mĩonere yothe ĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Atĩ kwerwo nĩ gũkũrũrũnganwo biacara nĩ igũkwama. Na nĩkĩo tũrera andũ aya atĩrĩrĩ. Ariai ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrie kũrũrũngana. We nawe rĩu ĩrahana ta thirikari rĩ ĩreka maandamano against maandamano ma opposition. No rĩu handũ ha mameke wega rĩ magĩke picketing ĩyo na matware memorandum rĩ o nĩ ũkora. Tũma goons. Aya Davio Kenya tũgĩthiĩ karatathi kana namba 2 kararia ũhoro wĩgiĩ ngombo na nĩ njũĩ mũndũ wa mathabu hau no ũtũtarĩrie makĩria na tũrerwo na itanakinya hau karatathi kana namba 2 tuone marĩa maragĩthiĩ na mbere no wega ngũririkania wĩna mwako hau na nĩrenda gũkorwo ũkĩgita nyũmba yaku ũrarigwo kũmĩgita na mabati marĩkũ ndũkamake nĩ tondũ Penta Mabati Factory nĩ mokĩte na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa manakorwo kuo ma mabati nĩ mena ginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 gũkorwo matongoretie harĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana ũtungata ũyũ wa mabati. Mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ ngĩnji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ ngĩnji ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Na nĩ mathondekaga kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa kũrigĩrĩria kĩndũ gĩtagwo wastage. Makũrehagĩra o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Rĩha 50% deposit icio ingĩ makinya mabati gwaku no ũrĩhe na installment kahora na warĩkia kũrĩha makũrehere mabati maririe. Wĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 kana ũmandĩkĩre kũhĩtũkĩra sales@pentamabatifactory.co.ke. Tũroiga Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ani na Penta na nigetha ũkorwo ũkĩgĩra mabati mega na magĩkĩro kĩa igũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere ndĩna ndagĩka ta 5 itigarĩte Zack mathaa mathiĩte gũthiĩ. Ndĩrona thĩinĩ wa karatathi kana namba 2 tũrerwo ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩrakorirwo gĩkomba 10 billion loan every month na riboti ĩno kũratuĩka ũmĩte kũrĩa gwa treasury. Na tũgakĩrwo atĩ kuma mweri kana tarĩki 1 mweri wa kenda to December 31st last year thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩoya period yothe ĩkoretwo ĩkĩoya 10.9 billion every month from September 1st to December 31st last year nigetha makorwo makĩfinance project itiganĩte. Na tũgakĩrwo nginya rĩu thirikari nĩ yoete mũigana wa ciringi
bilioni 286.39. Riu ri ucio noguo ndu ria we wama ndu treasury ni magirirwo ni kuheanaga kana ni maheanaga statement ya maroni balance brought forward haria turi what we expect tondu turathie process ya guthondeka budget na ni twakiritwo gutigukombwo na maroni maya ni tuge mahasura ni merirwo maundu maingi muno gutigukombwo ngombo icio na maundu gutire thirikari ingi survive gukomba riu 10 billion per month na twakirirwo gutire mbeca ni urakiona nginya cai riu urakinyia mbeca cia mwaka mugima uranyuo na mieri ina ngari ciragurwo kugurwo ndaiguire mundu gwitwo Ndenyorwa agĩci defend ngari njeru no tondu nio me thirikari-inĩ ri matiraugire maheo time mambe maguragure ni makombe maguragure tuhei time hindi yo mutu ndungigwa na maundu maya mangi araugire mutu ndekugũithia narua ukugwa kahora kuguo na twaikara miaka 3 mutu utari agwa ri no kahora ona twaikara miaka 3 maguta matari magwa ri no kahora andu thirikari ni yanyu mukarira na muturirie aya tuthi thini wa gatheti ya The Standard maundu maria ikireire urito irario horo wigie okay devote tokoro twikiaririria na maroiga Kenyatta's under siege mutongoria ugire under siege okay Kenyatta under siege na tugakionio horo wigie mburi haha ikuwetwo nayo na henda toi hakaratathi kana namba 8 ndeto igie mucemanio urakorirwo kana wakorirwo ugithie na mbere muthenya wa kiumia na turerwo gatheti karatathi kana namba 8 karauga ati thini wa gatheti The Standard roiga ati makiria ma atongoria igana rimwe kuma gicigo kia Mount Kenya ni makorirwo magicemania kuria Thika Greens nigetha makorwo makiaririria uria magukorwo magikaunta uhoro wigie mirurungano iri rathie na mbere na tukerwo ati mucemanio uyu wa hostetwo ni Trade Cabinet Secretary Moses Kuria na kuria atongoria makorirwo makiguanira ati ni meguka na njira igiri cia uria magukorwo makigeria kung'ethanira na mirurungano na makoigana uhoro wigie ku deploy youth nigetha makorwo makigitira biashara ciao guku Nairobi na thini wa to stage counter peaceful protest na nto tugire matiganete ginya kwari na governors ya tano a Mount Kenya atoko na governor Irungu Kang'ata Murang'a Anne Waiguru Kirinyaga Kiaria Badirisha Nyandarua Susan Kihika kuma Naikuru na Cecily Barire kuma kuria Embu na gwakire na ma PS odumwe na ma CS Aruna Moses Kuria na hena dona maigua no ndero gathiti ru gatiriri mundu gwetwo Kang'ata ni amerire hatire kihoto ya gukorwo makiaririria cia uhuru wa Kenyatta na ne umite igite-ini ni toro akorirwo kimera magukorwo magiciria maguthie na mbere na hau ndona governor wakwa ni acirire wega ta mutongoria muge no makoiga ati riu atongoria maroiga atiriri no nginya makorwo mari muhari-ini wa mbere gukorwo makiregana na uria miario ingikorwo ikigia ati uria thirikari ingikorwo ikiirari nduya no muhaka metigire nake rigijia gukorwo tondu Rigathi wa Gachagua kiria arageria gwikari ni atuike Mount Kenya kingpin ahane ta aratunya Uhuru tondu Uhuru no we na uiguiki kihinya uria munene ahane ta aramutunya kihinya na ni higura igua riu Kang'ata akimera ati inyu ni nyu mwithirikari-ini tiganai na muthuri uria rekeke atia reke arita in peace ningi ndungi muhinga ati ndari na opinion ati arikiraga atari na opinion nuririkana gona Moi hindi ya gatiba ya 2010 ni amiregete mari mwena omwe na Ruto uria wi president itha ici makiuga gatiba yo tinjega to neretikiria abortion na maundu mangi na Ruto ona acokire ku benefit na gatiba oyo waregaga na nikio ngwiri atiri kiratu ni gicenjanagio 10 years down the line is a lot of time ya maundu kugaruruka koguo riu tondu wi ho muthiri o matingienda riria president Ruto akaritaya akaheo gitio kana ona riria Rigiji akaritaya kai kwi mundu ugituraga wira-ini retirement ona yake ta kuria France githe ndirakirwo 62 no tangikinyia 62 kai mundu atigitie akinyie 62 tondu miaka no irathi o riria riua wona rioimira na riathwa miaka no irathonga koguo ona yaku no ireka atia no irathonga na ni wega kuroraga haria mbere atiriri umuthi ni nie ndi handu hana no rucio ri maundu ni makagarurukana ni undu wa itio ri
reke tuhe aria angi marari hau mbere gitio aya nigetha na ithuĩ tuheo gitio ya Raila Odinga karatathi kana baigire kagathete the Standard nĩ arakorirwo agĩcondemn biacara ciake gũkorwo igĩtharĩkĩrwo na rĩngĩ hau mũndũ none ta Raila Odinga maybe unfair nĩ tondũ mũrũrũngano wa Jumatatũ kwĩna indo nyingĩ mũno ciathũkangirio gũkũ Nairobi na ndaiguĩkire agĩcondemn no haha nĩoneka nĩ ahiũha mũno gũkorwo akĩmenereria biacara yake gũkorwo igĩtharĩkĩrwo mũthenya wa ira nĩ tondũ rĩrĩ haha hatirĩ na kĩonereria kĩega. You see, this is targeted. Ĩno nĩ kĩũndũ targeted na nĩ kĩerirwo nĩ tũgũka tondũ nĩkĩ kĩratũmire coincidentally tondũ ĩyo ti coincidence atĩ gwa Spectre International nĩ gwathio kũiywo ngaci na andũ angĩ nĩ mathiĩ Northlands kũiya mbũri na kũiya mĩtĩ. Ĩyo ti coincidence, mau nĩ maũndũ mabangĩtwo. No gũkorwo hĩndĩ ĩno kwĩna demonstrations rĩ kũrĩ andũ maingagĩrĩra na twanona na twanaigua na kwanekĩka kũrĩ andũ maingagĩrĩra na ti andũ ega na icio nĩ criminals na magĩrĩirwo manyitwo o ũguo IGR arauga. No nĩ wega kũroraga maũndũ tutekũmarora na gĩsiasa tũmarore logically. Ona atĩ twauga ũũ gũcoke gwĩkĩke nĩ tũraheana trend itarĩ njega na ndĩreciria by the way ona Ruto nĩwe ũretha handshake ya Uhuru tigana rĩu na Raila. Ruto aretha handshake ya Uhuru. Ndakwĩrire Ruto ena rũhiũ nĩ anairwo no presidential Uhuru nowe hana nowe munene. Koguo nekio maratinda makĩmũgweta. Ngwĩciria nĩ maremetwo he maũndũ mararema gwĩka na matirenda ku admit. Rĩu nĩ marenda handshake nĩgetha mamũceragĩre makamũria gwakinya haha rĩ gũthia mathi kahora. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ avoid as a country nĩ anarchy na haha nĩho ndakwĩra ndĩra support andũ arĩa kanitha marauga kwario 100%. What is so wrong andũ gũikara thĩ matithi manyue kahũa mathi maranĩrie. Ĩni ona ingĩgĩtwo ndĩmarĩhĩre kabirũ harĩa Java. Ĩni marie ũrĩa makerana niĩ ndirenda kũmenya. Manyue kahũa maranĩrie kana manyue gacai marani kana marĩe gakima maranĩrie. Maũndũ maya ma gũthũkia economy na nĩ ũrona economy ũrĩa ĩ fragile rĩ tutige gũthũkia. Rĩu tarĩu mbica ici waciona ngathĩti-inĩ ona korwo wĩ Uganda rĩ no ũke gũkũ ndũngĩkinya gũkũ foreign exchange tũkũruta kũ. Rĩu nĩ sort mbica iria ĩkĩrĩte no ũrĩa kũrĩa kũrathire na mbere na no maũndũ macio rĩngĩ ona kuona thigari icio tu icio no ona ngũbia icio gũtirĩ thayũ nĩ kuonania ti kwega. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩ kũndũ kũna ndangĩũka na ndora nĩ tũramĩbatara. KQ nayo kariki kĩũru nayo 38 billion loss thĩinĩ wa Daily Nation 38 billion. No ũraugire bũrũri wendio mũndũ agaĩrwo. Privatization na ndũrĩte njugĩte ha privatization nĩyo ĩteithagia enterprises itige kũranwo ta parastatals maranwo kĩbiacara nĩgetha rĩrĩ mũndũ agorwo nĩ gwathondekwo baida andũ arĩa magũrĩte shares icio makarĩhwo dividend. No rĩu ĩno ĩgũtũre supportagwo nĩ thirikari nginya rĩ. We should run it commercially. Aya tũinĩkĩrĩrie tondũ mahinda ndĩ na second 15. Thank you. Nĩ ndakena mũno na nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkũhe ngeithi cia Kamawa Texas tũrarĩ nake na arakũgeithia na wanyoike waku na wa rũhiũ harĩa Naivasha kũrĩa White House na arakũgeithirie ũkĩamũkĩre ngeithi icio. Sorry nĩ ikũriganĩrĩte ngwĩciria nĩ maũndũ maingĩhire mũno. Thank you mũno makĩria. Anyoike nĩ shabiki na tugĩte shabiki mũnene koguo mũgeithia mũno. Nĩngũmũgeithia. Thank you. Asante. Aya thiĩnaga na tiguo na wega itigĩgiria tũkĩona nĩ mũthenya ũngĩ mathaa nĩ mahinda mehĩkĩte kwĩhĩka nĩ thigo na nĩ ngũrĩrĩri maninagwo nĩ gũkĩa tũikĩrie na nĩgetha tũke kayũ ka rũrĩrĩ nonsense mwarĩ wa ng'etha gũkorwo haha na nĩ ũkũne ngiri 300 thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku ndagĩka nini tũgĩcoka korwo wĩna indo ciaku mondo.